Ms. Anne Mumbai-Guru, the former cabinet secretary in the Ministry of Devolution and Planning, be barred from holding public office if found guilty after due process. Kamiti ya bunge ya PAC kwendekithia Anne Waiguru wa higuru thitango na agirio kuhuranira giturwa kia governor county-ini ya Kirinyaga. Kenya kwambĩrĩria kũgunĩka na mũtu wa raithi thikũ ĩmwe tu thutha wa thirikari kwanĩrĩra thogora mwerũ. There is no way any political party can tell the Kenyans with any certainty that on August 8 they will have gotten this figure. Kamiti ya guthingatithia urumwe ya NCIC kwegwatanira NASA mukana iguru rĩgiĩ gucugira ngui mbere ya githurano kinene. Mubango wa guthomithia arutani iguru rĩgiĩ mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo kwambĩrĩria.